Wa Ngui wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩhete rũhonge rwa KNTC ihinda rĩa ciumia 2 gũtabarĩra mĩhang'o ya gũthima maguta ma kũruga marĩa marehirwo bũrũri-inĩ hatarĩ magoti, nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na ngarama ya mũtũrĩre. Hĩndĩ ya gũthũrima thitoo itiganĩte ya iria rũhonge rwa wonjoria KNTC rũrĩa KNTC rũigĩte maguta maya, amemba kamĩtĩ-inĩ ĩno oho nĩmekĩrĩire nganja wagĩrĩru wa maguta maya kũrĩ mũingĩ, ciũria cia gĩtũmi gĩa gũkorwo matendetio ikĩyumĩria. Thutha wa igeria rĩa kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ya Senate rĩa gũthũrima thitoo iria rũhonge rwa wonjoria KNTC rũigĩte maguta maya mũthenya wa ira kũringa ihiga, amemba a kamĩtĩ ĩno mbunge-inĩ ya bũrũri ũmũthĩ nĩ mahotire gũthũrima thitoo citiganĩte. Warĩ thutha wa ciũria kwĩyumĩria ciĩgiĩ thũgũri ya maguta maya ya ciringi birioni 9.3, makĩrĩkana matiũĩkaine kũrĩa marĩ, na oho ũcuke wa wagĩrĩru wamo ũkĩyumĩria. That particular product, which is the edible oil, is not selling, meaning it is even higher than the market price. Yet, the actual real sense of importing duty free was so that the price can come down for the common mwananchi to be able to afford. Sisi tumeona mafuta iko na, kwa hivyo ile kitu ni kwamba iuzwe haraka vile iliwezekanavyo, baada ya kuhakikishwa ya kwamba ni mafuta ni mazuri. Mkenya yule tungetaka apate faida hiyo ya kupunguziwa gharama, bado tumerudisha Mkenya pale pale juu. So in that case we are saying something went wrong. Harĩ thitoo iria kamĩtĩ ĩno ĩthũrimire ũmũthĩ, mĩtũngi 152,000 nĩyo ĩhotete kwendio harĩ mĩtũngi mirioni 1.7. Itua rĩa rũhonge rwa KNTC rĩrehe maguta maya arĩ ũndũ wakinyanĩirio nĩguo mũingĩ wenderio maguta maya na thogora wa thĩ. Thũgũri ĩno yahanĩkire rungu rwa minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ rĩrĩa arĩ minista wa wonjoria Moses Kuria, na rĩrĩa ndora ĩtambatĩrĩte gũkĩringithanio na ũmũthĩ, kĩũria kĩa ũhotekeku wa ngukumio muoroto-inĩ wa kũguna andũ maigana ũna gĩkĩyumĩria. If the prices are still matching, then something wrong is somewhere. And those are the areas we are trying to look out and to unearth why it has become too costly even to beat the local market. Ni hawajapata hiyo pesa bado, na hiyo pesa ilichukuliwa kwa dola. So na dola tunajua kuwa bei, shilingi ya dola inaendelea kwenda juu, tunaendelea kupoteza kama Kenya value ya shilingi ya dola. So by the time tumalize ama siku yenye tutamaliza, tunaona kuwa bei ama pesa yenye tutakuwa tumepoteza, kwanza tutakuwa bado tuko na bidhaa kwa store haijauzwa, so tunaenda kwa mifuko zetu, na hiyo mfuko itakuwa mfuko ya serikali kwenda kulipa KCB ama kulipa benki. Wagĩrĩru wa maguta maya kwenderio mũingĩ nĩ ũndũ weyumĩririe. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩhe KNTC ihinda rĩa ciumia 2 ĩkorwo ĩtabarĩire mĩhang'o ya ithimi cia maguta maya. What I do not want is that we just pick randomly, the committee picks randomly, and What's then wrong with picking randomly? Okay. Tell us, what do you want to hide there? I said, Why don't you want us to pick randomly? I want to pick the samples for you randomly and give Yes, you. Randomly, of course. So that those things are, there is no matchmaking. Can we just agree that we pick samples of what we want to be tested? Yes. As a Okay? committee. And then we put it in a certain pickup for They you have a just to do those analysis. We not give it more than 2 weeks. Yes, because at least we need the commodity to move to the market, and we know it would be seen as a stumbling block to that particular exercise, because already we know that a lot of money is being held. KNTC yaheire kandarathi ya ũgũri wa maguta maya kũrĩ kambuni ya Multicommerce FCZ ya ciringi birioni 8.12 na kambuni ya Shehena ya ciringi birioni 1.33. Maratathi marĩa merĩga kũneanwo kũrĩ mbunge ya Senate makĩonania thogora ũrĩa KNTC waiguanĩire na kambuni ici warĩ wa igũrũ gũkĩra ũrĩa waiguanĩirwo kĩambĩrĩria-inĩ, nganja ĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria ĩgiĩ waragania ũheani-inĩ wa kandarathi ici. There was a warehouse. Na tũgĩtigana na icio, gatagatĩ-inĩ ka Akenya mirioni 1.4 arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo, gĩcunjĩ kĩa 98% kĩa arwaru acio nĩ makoretwo makĩnyua ndawa cia kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Thĩinĩ wa mambũra marĩa matabanirio kĩharo-inĩ gĩa Kinoru kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa mũingĩ ũthomithirio njĩra cia kwĩgitĩra kũgwatio nĩ mũrimũ ũyũ. Wambui wa Njũgũna na riboti makĩria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo, o ũndũ ũmwe na kũmũrĩka makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Gũkinyĩria rĩu Akenya mirioni 1.4 nĩo magwatĩtwo nĩ mũrimũ wa mũkingo, na kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka acio arwaru gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia ARV. Tungetaka kuwa na ofisi katika kaunti zote 47 ili tuweze kupeana huduma kwa kina mama, kama ni mafunzo kuhusu ni vipi wanaweza kutumia madawa vizuri, kama ni kufuatilia kuona wanatumia madawa vizuri ili watoto wasipate uambukizo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩnyitanĩire na atongoria angĩ kĩharo-inĩ gĩa Kinoru kaunti-inĩ ya Meru gũthomithia mũingĩ njĩra itiganĩte cia kwĩgitĩra kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Haijalishi uko na ugonjwa upi, wewe utashughulikiwa na Social Health Authority. Let us reaffirm our commitment to fighting against the stigma and discrimination that perpetuate the spreads of HIV and AIDS. Riboti 22,000 cia ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo nĩ ciandĩkithirio mwaka mũhĩtũku, na gatagatĩ-inĩ ka icio makĩria ma ciana 7,000 cia ũkũrũ wa gatagatĩ ga thikũ 1 na mĩaka 4 nĩo monekete gũkorwo magwatĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. The Ministry of Health is making strides in ensuring health protection for our children through the launch of the plan to end AIDS in children by the year 2027. Kũringana na Minister Susan Nakhumicha, ona gũtuĩka ũgwatania wa mũrimũ ũyũ nĩ ũcokete thĩ, nĩ wega mũingĩ kwĩmenyerera, kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie arĩa marĩ naguo kũnyua ndawa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũnyihia marũrũ maguo. Through this strategic focus, we aspire to create a healthy society where equality and health care is readily available and easily accessible to all. This will ultimately enhance HIV prevention and treatment with free access to services. Ona gũkĩrĩ ũguo, Nakhumicha atarĩirie ministry nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ gũthaitĩra na kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, agĩtarĩria kũhĩtũkĩra ateithĩrĩria a arigitani arĩa marĩkĩtie gũtũmwo matũũra-inĩ, motungata kũrĩ mũingĩ nĩ mambĩrĩirie gũkinyanĩra. People criticizing even the laws that are now in place, the acts. I want to be categorical. In the Social Health Authority, we have no limitations, we have no exclusions. Whether a child is born with a congenital disease. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This festive season, see more on StarTimes. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy Live Out Loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news. Enjoy our new drama series Pink Ladies and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesu mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake, nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we ũcoke kũrĩ Ngai na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe, na angĩkorwo nĩ wendete Ngai ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ arugũrĩtie tabarĩra cia maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri. Mũtongoria kana mũbango ũrĩa augĩte ũtanyĩtwo kũhe aikari maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ kwao, na kũringana na Wamatangi, mũbango ũyũ no ũrĩa ũgũkinyĩra makiri makiri ma bamĩrĩ, ũgũkuruhania nginyagia wendi wa maĩ ma ndobori nĩguo gũtigĩrĩra wondi ciothe iria irĩ Gĩthũngũri nĩ ciakinyirwo. Asante, ndio hiyo, asante. Nĩ mĩhang'o ya mũthenya mũgima ya kũhingũra tabarĩra itiganĩte cia maĩ mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, na iria iratongoragio nĩ ngavana Kimani wa Matangi na MCAs kuma wandi iria irĩ mwena wa Gĩthũngũri na minista wa marĩa matũrigicĩirie David Kuria. Kũringana na Wamatangi, tabarĩra ici irakuruhanagia wenji wa marima merũ ma maĩ, kũriũkia marima ma maĩ marĩa makwamĩte, o ũndũ ũmwe na gũtambia mĩberethi ya maĩ wandi-inĩ cia Gĩthĩnga, Gĩthũngũri Township na Ngewa. Twĩna project ithatũ nene na nĩ wega kwĩra andũ aitũ ũguo. Wa mbere nĩ maĩ maya, tondũ maĩ maya tũraigĩire mũndũ ũtarĩ na maĩ gũkũ Gathanjĩ nĩ mwerũ, heanĩte mĩberethi ya kilomita 2.5 ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo kũndũ kũrĩkũ. Wandi-inĩ ya Gĩthĩnga, Wamatangi nĩ aranyitanire na MCA Ruth Waithĩra kũrĩa mararugũririe tabarĩra ya maĩ ya Gatĩna, kũrĩa ningĩ eranĩire gwĩkĩra mĩberethi ya maĩ ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria aikari kũgĩa na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Gavana na nĩ watwĩrĩire matangi cukuru ĩno waziri na gavana na gĩtĩo kĩingĩ mũno, ciana cirutaga maĩ rũĩ no ona mũtũhe itangi rĩmwe. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno nĩ rwathĩtwo rũtobore gĩthima kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtĩha nĩguo aikari arĩa marĩ mwena wa rũgongo wandi-inĩ ya Gĩthĩnga mamũkĩre maĩ. Ndĩmwĩre kũrĩ o project ĩroka nene mũno ya Gĩthũngũri ya Danida sewer line and water, mũndũ wothe ũtegũkorwo ahutĩtio nĩ maĩ maya, maĩ macio nĩ akanyua. Wandi-inĩ ya Gĩthũngũri Township, gavana marĩ hamwe na MCA Joseph Mũhĩnja nĩ marahingũrire tabarĩra ya maĩ ya Gathanjĩ kũrĩa ningĩ maraiguanĩire gwaka itangi rĩa kũigagwo maĩ. Thukuru-inĩ ĩno tũgĩkinyia mũthenya wa Jumaine hakorwo harũgamĩte itangi rĩa maĩ harĩa nĩ ũndũ wa gũkũ. Rĩu maĩ maya wona twarĩkia gwĩkĩrwo ũguo mekĩrwo, we mũndũ wa Gĩthũngũri Water wambate Gĩtiha hau waiga borehole ĩyo ĩrĩ ĩyo mũmĩrutĩre wĩra mũkĩruta wĩra haha. Mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩratabanirio wandi-inĩ ya Ngewa. Gũkũ Ngewa mararĩrio nĩ maĩ ma kũnyua mũciĩ, kana tiguo andũ aitũ? Ĩno kaunti ya Kiambu yũĩkaine kuma mĩaka ya tene, mũndũ ũrĩa ũnyuaga maĩ Nairobi ndandora, mũndũ ũrĩa ũnyuaga maĩ Nairobi ona kũrĩa mũico biũ Kayole anyuaga maĩ ma Kiambu. Thutha ũcio Wamatangi nĩ arathũrimirie waki wa ndaraca ya Lioki na Gĩathiĩko. Ndaraca ĩno ĩnyitithanĩtie wadi ya Ngewa na Ikĩnũ na ĩgũkorwo yehereirie aikari thabarĩ nene ĩrĩa maratũmagĩra magĩthiĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩu a Kenya marorio kũhe thirikari ihinda makĩria nĩguo ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra o gwakĩa kumana na kuongerereka kwa magoti, ũnyihu wa mĩonere ya mbeca na ciringi ya Kenya gũtharara ĩkĩringithanio na ndora. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a ndini arĩa maugĩte thirikari nĩ ĩgeretie kũgũithia thogora wa indo ta mũtu, makiuga ĩrabatara ihinda makĩria nĩguo gũcenjia thogora wa mũtũrĩre kaimana. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ makĩria ma arutwo 300 kuma University ya Breakthrough International mwena wa Thika, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kumana na thogora wa irio kuongerereka, Akenya kwaga mawĩra na mĩonere ya mbeca gũkundera, Akenya marorio mahe thirikari ihinda makĩria nĩguo ĩharĩre mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Atongoria a ndini maugĩte kuma mũtongoria wa bũrũri William Ruto e matamu ma wathani, thogora wa irio itiganĩte ta mũtu nĩ ũcokete na thĩ, makĩhoya Akenya gũkirĩrĩria na kũhoera thirikari ĩkinyanĩrie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Roma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, na kĩrĩa ngwenda gũcokia nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarĩ supermarket mũthenya wa iyo na ndĩrakora mũtu ũrĩa tũragũraga 200 ma right now mũtu ũcio wĩ 139, na ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha no nginya tũkenda kwaria ma, na ĩkorwo nĩ tũrona kinya thogora ũcio nĩ ũraharũrũka rĩ, niĩ ngugaga twambe tũhe thirikari ĩno o kamweke kanini, tũmongerere tu, twĩtĩkĩre tu gũkirĩrĩria tuone maũndũ marĩa megũka, tondũ nĩ njũĩ no nginya maũndũ magarũrũke. Na wa kerĩ, ona Ngai ũrĩa tũrahoya ti bũrũri ũyũ ũthũke, nĩ bũrũri ũyũ wagĩre, tondũ nĩkĩo atũheire thirikari ĩrĩa ĩho kahinda-inĩ gaka. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma kũhumba thũmbĩ makĩria ma arutwo 300 kuma mabũrũri matiganĩte arĩa marĩkĩtie gũthoma kothi itiganĩte kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Breakthrough, Bishop George Tung'u kuma kanitha-inĩ wa Christ Fellowship augĩte mwerekero ũrĩa bũrũri woete nĩ mwega na Kenya marabatara o kũhe thirikari ihinda makĩria nĩguo ĩgacĩrithie mĩtũrĩre yao. Tũrenda Kenya ĩna ũigĩrĩrĩku na Kenya ĩna ũgacĩru na Kenya ĩiyũrĩtwo nĩ andũ mena ngwatanĩro, na nĩgetha maũndũ marĩa matũgũmĩire kahinda-inĩ gaka tũhote gũthiĩ na mbere twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Ĩndĩ Professor Patrick Njuguna na ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria yunivasĩtĩ-inĩ ĩno akĩũria thirikari kũgacĩrithia mĩbango ya gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya nĩguo kũhũrana na waganu matũũra-inĩ. Riboti ciothe cianarekererio nĩ ibataranagia tũhote gũikara thĩ tũrĩ ndungata cia Ngai, oro na ithuĩ tũkamĩthoma. Tũtihana arĩa moigaga atĩ ũrĩa ng'ania athoma atĩ nĩ atũthomera, ithuĩ tũrenda gũtigĩra nĩ twamĩthoma, na yakinya moko-inĩ maitũ no tũkũmwĩta tũhote na ithuĩ kũruta mũrũgamo witũ tũrĩ ithuothe twĩ ta kanitha. O maya magĩthiaga na mbere, Ndung'u Noria nĩ ũmwe wa arĩa mekũhumbagwo thũmbĩ. Oho nĩ orĩtie thirikari gwakĩrĩria mbara ya kũhũrana na mogwati marĩa maumanĩte na mbura ya El Nino nĩguo gũthara mĩoyo ya Akenya. Nĩ ĩkorwo na mikakati yagĩrĩire ĩrĩa ĩgũkinya kinya macinani ya gũteithia andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ahũtu na mathĩna marĩa mangĩ mekuo ma mbura ĩno ĩkuo ĩratwara andũ, na nĩgetha kũrĩa ndaraca ciatuĩka kana kũrĩa kũrĩa gũtangĩhota gũkinyĩka kũndũ kũu kuonekane kwĩna maũndũ mangĩ mũno maramũrĩkwo namo nĩgetha matigĩrĩre mona atĩ nĩ macokereria mĩtũrĩre yao ya kawaida. Athiĩte na mbere na kũũria Kenya gwĩbanga na kũhũthĩra mbeca wega hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas nĩguo gwĩthema kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. I'd like to tell our drivers to be cautious. At the same time, let us make sure that we spend our holiday wisely so that we do not overspend, because January is just right at the corner. Hĩndĩ ya mambura maya atongoria kuma ngathĩ itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ mahetwo ngoga nĩ wĩrutĩri wao harĩ gũteithia mũingĩ. Kuma taũni-inĩ ya Thika kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na atongoria kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩria wendia wa gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa kambuni 11 iria thirikari ĩtanyĩte kwenderia andũ kĩũmbe, na matongoretio nĩ mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ na ũrĩa warĩ mũnini wa Peter Munini wa gavana Peter Ndambiri maugite angĩkorwo gĩthĩi gĩkĩ nĩ gĩkwendio no kĩendeirio arĩmi kuona nĩo marĩ na shares nyingĩ no ti mũndũ wa kuma na nja. Wainene wa Kĩarie ena ndeto makĩria. Ndeto ĩgiĩ kwendio gwa gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea harĩ kambuni 11 iria thirikari ĩtanyĩte kwendia nĩyo ĩrarakĩte atongoria na mũingĩ wa Mwea makĩria arĩmi a mũcere, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria kuma mwena ũyũ meyumĩrie na kũregana na wendia wa gĩthĩi gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambiri, atongoria aya maugĩte gĩthĩi gĩkĩ gĩtikwenderio mũndũ wa kuma na nja wa Mwea, na angĩkorwo thirikari nĩ ĩkwendia gĩthĩi gĩkĩ yenderie arĩmi a Mwea kũgerera thothaitĩ ya arĩmi ya mũcere ya MRGM. Na mũgambo ũmwe twauga okorwo government nĩ ĩkwendia 55% shareholding yayo yenderie mũrĩmi wa Mwea, na nĩ ithuĩ twĩtagwo MRGM na twĩna mbeca cia kũgũra gĩthĩi kĩu. Neither of the partners wa Mwea Rice Mills angĩendia shares kana transfer without the consent of the other party. Koguo nĩ kuonania magĩthiĩ kwandĩka Kenya Gazette notice matina consider atĩ kwĩ mũrĩmi wĩna 45% na nĩwe mwene gĩthĩi kĩrĩkũ. Mwena-inĩ wake Ndambiri nĩ ekĩrĩire nganja kwaga kwendio gwa kambuni imwe ona thengia wacio gũkorwo itarĩ na umithio wothe kũrĩ thirikari, akiuga atongoria a kũrĩa kambuni ici ikoragwo nĩ mareganĩte na wendia wacio. MRGM as it is today nĩ ĩrahota gũ produce profit na arĩmi magakena, na ũguo nĩguo tũngĩenda gũ convert Mwea Rice Mills ĩikare atĩ nĩ ĩrateithia arĩmi a Mwea. Koguo nĩ tũrauga when Mwea Rice Mill growers yagũra gĩthĩi gĩkĩ nĩ gĩgũtuĩka profitable kũrĩ andũ a Mwea. Alfred Rito arĩ mũmbunge wa Mwea akiuga marũire mũrĩmi wa mũcere nĩguo gĩthĩi gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkĩrwo hinya na mũcere ũgũrwo wega, no rĩu ũndũ mategwĩtĩkĩra nĩ gĩthĩi gĩkĩ kwenderio mũndũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩguo ũrongoreirio, makiuga ona mũthĩ wa kũheana mawoni mwena wa Nyĩrĩ matigekinyia kuo. Thirikari ya Kenya ti ya mũndũ ũmwe, ona ithuĩ twĩ thirikari-inĩ na thirikari-inĩ itũ. Government for the people, of the people, by the people. We are the people. So matige gũtwĩra atĩ no mendie. Na mũcemanio ũcio marathondeka Nyĩrĩ atĩ nĩguo public participation ĩrekĩrwo. Wasahau, we don't recognize it as Mwea people. Meke no matigoke Mwea. Maikare o Nyĩrĩ na magũre gĩthĩi kĩrĩa kĩ Nyĩrĩ kĩa mũcere. No gĩkĩ matigane nakĩo. Gĩthĩi kĩa Mwea Rice Mill tũtingĩkiuga thirikari ĩtigakenie ĩkonera na kwendia its own 55%, but nĩ menderie ko ũna ũrĩa arĩ Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society nĩgetha mũrĩmi wa mũcere onage ũteithio kuma kũrĩ indo cia iria igũkũ Mwea. Angĩkorwo atongoria othe Kĩrĩnyaga matikwaria na mũgambo ũmwe harĩ kwendio gwa gĩthĩi gĩkĩ, mũrĩmi wa mũcere aya gũtigwo hatĩka-inĩ atarĩ na gwa gũtwara mũcere wake athinĩkane na acoke ũkĩa-inĩ. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kwendia gĩthĩi gĩkĩ kĩa mũcere kĩa Mwea, rĩu atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mwea nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera gĩthĩi gĩkĩ makiuga gĩtigũkorwo gĩkĩendio na angĩkorwo nĩ gĩkwendio no kĩenderio arĩmi a mũcere a Mwea. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Na timu ya bũrũri ya anake arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 18 Junior Stars nĩ yandĩkithirie ũhotani wao wa gatatũ wa gĩkundi kĩa A thutha wa kũhota timu ya Somalia na bao 4-1 kĩharo-inĩ kĩa Bukungu Stadium kaunti-inĩ ya Kakamega mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CECAFA. Bao cia Kenya ikunĩkirwo nĩ athaki Humphrey Aroko ndagĩka-inĩ ya 26 na 73, Stanley Omondi Wilson ndagĩka-inĩ ya 28, gũkũ nake Aldrin Kibet abunga bao ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio na ya mũthia. Junior Stars mbere ya ngucanio ĩno nĩ maregatĩire tigiti wa semi-finals na rĩu megweterera ngucanio cia gĩkundi kĩa B kũmenya ang'ethanĩri ao ngucanio-inĩ ingĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Rwanda magatire tigiti wa semi-finals thutha wa kũhota Sudan na bao 3-0. lakini mwisho wa siku akawa ametoa kitu ndani, ikaletwa na fiki kitamu kabisa. Goli la pili la Kenya, goli la pili la kuiweka Kenya uongozini. Stanley Omondi Wilson, dakika ya 28, dakika moja tu baadaye Bertrandi kutoka Burundi akasema irejee katika kipindi cha pili. Angalia tena hapa, ikawa ni saka saka muhimu sana. Stanley Omondi akawa tena yuko katika mazingira mazuri kabisa. Angalia dude tena safi kabisa hapa kutoka kwa kijana ambaye ni Stanley Omondi. Dakika ya ngapi hii akifunga Na hau niho tũkũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ na njĩra ndikandikĩru. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma Wangui wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The year is 2023, the day. Kiumia mweri 3 Dithemba kũrĩa Gachie Primary School.